okugeria na yumo na tatani sawa muhurire irohero ya shilingi 200 ucio no ahingura kiwanja tukuhingura ni Pastor Ben uyu nake etagwo Catherine Modia ni egutumite Emma Joyce na shilingi 3,000 muhurire ikaro hikega tafadhali tigai guthukia githomo onokorwo ti maingĩ na igatũgũre karũgĩ tũkahũra ũguo onokorwo nĩ hanini gĩtiguoi at least ũkoneka kũno ndũrathiĩ na mbere ũũ nake etagwo Emma Joyce nake ũguo nĩ tetarĩngana rangi nake Emma Joyce nĩ ahe Daudi wa Clis shilingi 2,000 ugai arathimwo mũtungatĩri Cege wa Wili na mũtangathi witũ twendete kuma kũrĩa gwa Gĩthima TV atũrehagĩra kĩboco mũthenya ũyũ wa Sunday shilingi 2,000 ugai arathimwo mundu wothe wina kaci ni oke ona ketagwo Kamau Ebeneza kana muthuri wa Gĩthii uria turigite kuhurukia na no wega shilingi 3,000 ugai arathimo Aleskim shilingi 3,000 ugai arathimo haya nige heka undu kange kajuka tige heka undu kange kajuka joke nigite mwihoe acio maruta ta Kamau Ebeneza mutikae kumo please toikarie igongona nigetha igongona riagire tondu ni mwamenya twambie tucereirwo mwitikire tafadhali ona waheana weterere ucio ngi tondu nake ni akuhurira rohi nawe muhurire rohi githitiguoi na mutungatiri arathime Daudi wa Clis o nake tagwo Ciku shilingi 1,000 muhurire ikaro hikega andu akaci tuthirire ndenda mundu wina cash o nake tagwo Monica Mwangi shilingi 1,500 kahura karohi uguo o nake tagwo Ciku Munyihie arathira ndikanirire tondu wega tu wega kuga ati ni 600 muhurire ikaro hikega mundu athira ndigatangathe ndigũtangatha tondu ti wega o nake etagwo etagwo Beat kana Beat wa Ndũra shilingi 1,000 mũringĩre ikaro hikega angĩkorwo wĩ mũinĩre hĩndĩ waingĩra wĩtĩkĩre gũka haha nĩgetha tũrathime mwale tole tusereiru ucio nake etagwo Esther shilingi 3,000 asante sana mundu wothe wina cash nyoke kenyaga ndikina cash atwa Mombasa ni Furaji wa Mombasa shilingi 1,000 mulikire ikaro hikega aini acio maroka tafadhali ni undu wa mathana mahinda na njiko ria muma tukete haha iguru tukete haha iguru thank you muno Betu wa Macharia thank you muno Jen Kibe thank you muno Pesh thank you muno Wamso Nyabura Wamso thank you muno Karangu wa Muraya mokete guku iguru nigetha twitikire turathime Daudi wa Clis aria mena cash nitwathira angĩkorwo aria mena cash nitwathira twambie na nĩ sorry muno kũrũgamithia mũtungatĩri haha na nĩ MC ũrĩa tũrutĩte maũndũ maya etagwo Zakari Wandaro shilingi 2,000 mũhũrĩre irohire wega ũgũikara haha ndiahe mũtungatĩri wega mũtungatĩri ucio nake etagwo Waru Celeb shilingi 1,000 mũringĩre ikaro hikega tafadhali ũyũ nake etagwo Betty Mwamaitha kana munene kana mutongoria kana murugamiri munene wa Merchant Paint tekatu timazi na etwa niki gogo rangi uria mwega na rangi uria umirite matuko-ini maya uracaina gucaina urathondekwo kambuni-ini yao itagwo Merchant Paint na nĩ wega tũrũgamage na andũ arĩa mekaga wega shilingi 2,000 ũrarigitithio hĩndĩ wega tafadhali oyo nake etagwo Joyce Ilongo oyo niwe tuhumbaga rĩrĩa tũrenda gũthera rĩrĩa tũrenda gũkenũka Daudi no na mũndũ ũrĩa ũrathondekire nguo ya Daudi wa Clis na family yake na mũtumia wake ti ũngĩ nĩ Joyce Ilongo kuma kũrĩa kwa Boss Lady na nĩ atũhe shilingi 3,000 wapi makofi yake wewe ũcio nĩguo twĩtaga wendo aiko hena mwini ũrehire rwĩmbo rũrangenia nĩ Ruth wa Mangu wĩna rwĩmbo rũthaka mũno rwĩmbo rwerũ Ngai wa moya kũrathime shilingi 1,000 kuma kwĩ Ruth wa Mangu na reke ingĩkwĩre aini nĩ manyitanagĩrĩra mũno na rĩmwe tũcokagĩrie Ngai ngatho na aini Ngai amahe mbeca andũ a mena magongona mangĩ ta matatũ tuma na igongona rĩa mwini witũ akĩamũrwo na rĩu thaa ici me gũkũ
Esther Wangari aranjira thimũ yake nĩ yahora no ũira wa ma nĩ atĩ nĩ atũma ciringi 1,500 hũrĩrai Esther Wangari rũhĩ wega kuma Gĩthima TV Beatrice wa Macharia ciringi 1,000 mũringĩre ikarũhĩ kega mũgetĩkĩra mũthiĩ ũguo tondũ twambie tũcereirwo ũũ nake etagwo Kairu kana Just Okay na nĩ ahe Daudi wa Greece ciringi wende kũmongerera ngiri kwa Daudi motige nĩtathĩ mwĩno roro rĩhana ongererwo ngiri nĩbote kainũngĩrĩra ndathare ngiri na tinaona tũtikwĩrĩgĩte magongona-inĩ nĩ kwĩ handũ haha mũtũrĩ Daudi wa Greece na nĩ brother ya Mutara by the way nĩ brother ya Mutara no Kairũ wa mũciĩ nĩ sawa na nĩ Grace we Kairũ tũtithiaga ũguo gũkũ nĩ twandĩkaga wathiĩ icio bote nĩndige kũrĩkia hau hingũra ũka haha Kairũ Daudi nĩ ũrahĩtia nĩ gũthiĩ ũkorũgame haha ũcio nake etagwo Marriott Grace ciringi 3,000 mũringĩre ikarũhĩ kega tafadhali Oyo nake etagwo Pesh ciringi 1,000 mũringĩre ikarũhĩ kega tafadhali Ocio nake etagwo Pole Thuo ciringi 1,000 onake mũringĩre ikarũhĩ kega Haki Blessed Maggie Francis Teresa Chapez ũkaimwĩturanĩra na inya yaku Maggie Francis Teresa Chapez Haki Blessed ainia ciothe maingĩra hau Wanyeke wa Mũgũre ũkai haha ĩtĩkĩrai mũke haha Wanyeke